Awe wako Mungu. Piga makofi vizuri. Piga makofi vizuri kwa Yesu. Rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte. Ebeneza, tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũngũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandoirio ngombo-inĩ na mwĩrĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ũcekwa cingĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo wega ũtacabicũka. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matu makwa magĩkũigua na ngĩiguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we warĩmĩrie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri. Makofi mazuri. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ũcekwa cingĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo wega ũtacabicũka. Makofi, makofi ya juu. Makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. Makofi mazuri. Yeah. Aha. Cheza kidogo, cheza kidogo. O harĩa ngoro yacayagĩra nĩruo, no yokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩnyũmba rĩngĩ, kĩndegie ndũre ũtugi waku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, Ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga mũtwe werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka no ĩkũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ ngai yakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩa ithuothe nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. Ah, thank you. Tũmahũre makobi mega. Makobi mega ona maigue nĩ maina. Yes, thank you very much. Rĩu no mũikare thĩ. No mũikare thĩ, thank you sana. Ĩni. Rĩu nĩ twambĩrĩria igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩnjĩtagwo MC Gĩtoero. Na kwa ihinda rĩrĩ rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene ndĩmũrehere mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mr. Robert nĩgetha twĩkĩre a brief of introduction hanini nigetha rĩu from there rĩu rĩ ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Tũhũre mũndũ ũgwĩtwo Bwana Robert makobi mega. Karibu sana, hũra makobi mega. Yes, karibu sana. Wow, thank you very much. Murega. Murega. Ah, thank you nĩ ũndũ wa gũkinya. Ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũrehire no nginya tũrĩkĩhingia nĩ tondũ we na niĩ nĩ tũkire na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kũrĩ Ngai na ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ tũkĩte nĩgetha tũkũngũĩre kana tũkenerere ũrĩa Ngai ekĩte. Ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩ kwa hihi andũ manacemania ũguo tũcemanĩtie magĩbanga mathiko, manacemania ũguo magĩbanga harambĩ cia thibitarĩ, no tũkire haha kũraha kĩama kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ahonokirie ithe wa Kevo na brother ya Kevo. Tũhũre Jesũ rũhĩ. Mwaki ũcio ũguo waumire na igũrũ, nyũmba yao ũkiuma na igũrũ, na Ngai agĩteithia matiarĩ toro ihinda ta rĩu. Ngwĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ kana hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire gwĩthara korwo mwaki ũcio wagĩũkĩte thaa 7 kana ũkorwo okire thaa 10 cia ũtukũ kana ũkorwo hihi ona arĩa moĩ brother ya Kevin wega arĩ wiki nyũmba ĩyo na mwaki ũnyite. Ngwĩciria hihi maũndũ maya tũngĩrarĩkĩtie last week magũbanga na ngwaria ũguo ngĩenda kũria Kevo na mũtumia wake manjĩtĩkĩrie tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩ tiguo ĩ because ũrĩa gwathire atĩ nyũmba ĩkĩhĩa ĩgĩthira ĩgĩtuĩka mũhu yothe compound ng'ima no andũ acio makiuma marĩ agima nothe nĩ ũtukũ hatirĩ mũndũ waumire nginya na scratch ũcio no Ngai nĩ tiguo ĩ. Na ndanona tũgĩthiĩ tarata tũgacemania na tũgabangĩra andũ maũndũ ma mĩcango ĩtiganĩte na Ngai akĩona arĩ wega ihinda rĩrĩ tũke tũcange twake nyũmba no tũtigacange mbeca cia mocarĩ na mathiko na thibitarĩ. I think this can only be God. Tiguo now reke twĩyũrie, how come we are exceptional? Tondũ we tũtiragũcangĩra, we kwanyu gũtihĩte, ndũrĩ thibitarĩ, ndũrĩ mocarĩ, wĩ haha. Koguo ngwenda kuga atĩa, Ngai arĩ ona gĩtũmi atĩ mũthenya ta ũmũthĩ maandĩko maugaga mbarathi nĩ ĩharagĩrio nĩ tondũ wa mũthĩ wa kĩ wa mbara no ũhotani umaga kwĩ Ngai. Therefore ngwĩciria ũhotani ũyũ Ngai arenda kũhe nyũmba ĩno ya Kevo, mũtumia wake wa Ngai na brother yake Gĩthaiga na baba wao, ngwĩciria ũhotani ũcio wĩkĩrĩtwo moko-inĩ maku, ciande-inĩ ciaku nĩgetha tũke tũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai tondũ hatirĩ hĩndĩ agoka aurie mbeca ta mbura ataciĩkĩrĩte moko-inĩ maku. MC Gĩtoero. And therefore that's the reason we are here. Na ngwenda kuoya mweke ũndũ mũcokerie ngatho ona angĩkorwo tũtiambĩtie nĩ njũĩ tũkwambia gwetha mbeca, nĩ njũĩ tũkwambia kũheana indo citũ nĩ tondũ twĩna budget. But before that nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo Kevin na mũtumia wake wa Ngarĩ mũrũgame na igũrũ tũmuone. No mwage kwaria kwa ihinda rĩrĩ but I request mũrũgame tu tũmuone. Actually just come here. MC Gĩtoero ngĩnjĩtĩkĩria tu monekane nĩ andũ. Nĩ njũĩ I've come with a friend ũtoĩ andũ aya and therefore I strongly believe kũrĩ ona andũ mokire na arata kana arĩa me online maratuona. Nĩ ngwenda kũria hihi ma producer aitũ mũpi namba ĩrĩa hau nĩ tondũ arĩa me online matoĩ Kevo na me mĩtambo-inĩ ĩno makorwo makĩona andũ arĩa tũrateithia na tingĩ tũrateithia nĩ tũragwatia ngwatio tondũ ũndũ ũyũ ndwakĩrĩgĩrĩirwo. So ĩkai andũ ũguo tũtikwenda mwarie. So ni Kevin, Mr. and Mrs. Madam Wangari na Kevin tũmahũre rũhĩ. Thank you. Asanti DJ Soniem. Njoke tũrĩ o hau hoere Kevo roho wa gĩkindĩrio. Mwerekeri guoko ũguo nĩ arĩ gĩthagathago itamenya arekereirie kĩra Kevo twagwĩtĩria gĩkindĩrio kumagia hau nginya tũrĩkie igongona. Amũkĩra. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ njũĩ wanjũria nĩ introduce wholesomely na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ harĩ na andũ makoretwo ho na Kevo rĩrĩa ũndũ ũyũ waumĩrire, actually it was on Sunday kana Saturday, Saturday ũtukũ, Sunday ĩyo twaranĩrie na Kevo na tũjui nĩ aririe na aingĩ anyu, harĩ o team yerutĩire gũthiĩ nginya kũrĩa mũciĩ nĩgetha tũgerie kũrora kana kũ assess, na ndũkeyũrie wagire gwĩtwo nĩkĩ, nĩ tondũ hihi mũndũ ihinda rĩrĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nĩwe ũgũthũkagĩrwo. Na njuge he andũ mathire kũrĩa mũciĩ kũ assess damage ũrĩa ĩhana na nĩgetha ona tũkĩanjia mũbango ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, MC Gĩkarati, I mean mũndũ gwĩtwo Gĩtoero, twanjĩrĩrie tũkĩmenyaga nĩkĩ tũreka. You see, angĩkorwo nĩ nyũmba mũigana wa mũkawa ũyũ yahĩte, we could know the burden, the magnitude ya burden itũ, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire a number, a team just from here ĩthiĩ kũrĩa mũciĩ yone mũigana wa damage nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ona tũngĩetha mbeca, tũretha mbeca hihi tondũ no twende gũcokeria baba witũ kĩrĩa ararĩ nakĩo rĩ, nĩ damage ĩigana atĩa. Na thutha wa gũthiĩ na mabundi na andũ maigana ũna hau ma assess tũngĩbatara mbeca cigana, MC, it was agreed that you're working with 1.5 million. Kevo angĩkorwo tũticenjetie 1.5 million, nyũmba ĩrĩa ĩrahĩire ĩrarĩ nyũmba very decent arĩa marĩ mũciĩ. Na hihi no nyende kũgweta ũndũ ũyũ, Kevo, ũngĩnjĩtĩkĩria. Mwaka mũthiru mweri wa kana nĩ twarĩ mũciĩ gwa Kevin mathiko ma mamu wao, and therefore I believe majority of you arĩa mamanĩnjire gũthiĩ nĩ monire mũciĩ warĩ o mũciĩ mwega. Na no nyende no njuge Kevo rũgame o rĩngĩ wĩ hau, njĩre andũ aya, just stand on your feet, njĩre andũ aya atĩ Kevo nĩwe breadwinner kwao mũciĩ, ya nĩwe breadwinner. Koguo mũciĩ ũrĩa mwathire mũgĩkora mũthenya ũrĩa after losing the mother, ũrĩa mateithanagia nake gũkorwo makĩkeep kana makĩteithĩrĩria gũ upkeep mũciĩ wao, ngwĩciria Kevo mũciĩ ũcio watigirwo moko-inĩ make. And even when mom was alive, Kevo nowe warutaga wĩra ũrĩa mũingĩ, and therefore Kevo twĩ haha gũkũgeithia kĩrathimo. Will set back your dad up on feet again, but ĩtĩkĩra tu gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega ũrutaga. Nĩ twĩtagwo tũrakũheire mwaka, hihi nĩ ũngĩathiĩ na mbere na kũruta na gwakĩra mũthee. But it is good I mentioned here, gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ twende kũharakisha, na ndiuga ũguo ti ta andũ mahana ũguo niĩ nawe, kĩrĩa kĩngĩtũma twende kũharakisha ũndũ ũyũ mũno nĩ atĩ as we speak baba wa Kevin aigĩtwo nĩ neighbor, immediate neighbor. Remember, hatirĩ nguo onema yahonokire, not even a shoe, hatirĩ kĩndũ kĩahonokire, and therefore aigĩtwo nĩ neighbor wa mwena mũciĩ ũrorete o mwena wa ũmotho, nake brother yake akaigwo nĩ neighbor wa mwena wa ũrĩo. So that's the situation that we are having, na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũma nĩ ũcio. That's a fact on ground. Kevo, we are here, na tondũ andũ aya nĩ mokire, arĩa maratwĩrorera nĩ mwĩ hau, I believe we'll make it happen. So no ikare thĩ. So ngwĩciria nĩ ndamwĩta na njĩra nguhĩ, MC, nĩ ndatarĩria gĩtũmi na kĩene kĩrĩa kĩngĩtũma hihi twende kũgũthũkia ũteithio witũ harĩ Kevo. 1.5 million ti nyingĩ, na ndĩmwĩre korwo andũ acio maheirire nyũmba budget yao marĩ o ĩrĩ ĩngĩakuhĩrĩirio hau na tũngĩarĩkĩtie ta wiki ng'ima thiru. Sorry to say, but God has given us another chance ya gũtuĩka kĩrathimo harĩ andũ aya. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre thank you nĩ gũka, mũgeithio mwĩre nĩ thank you nĩ gũka, ona ũmenye rĩtwa rĩake, because I believe kumagia haha ndĩ mbeca. Mwĩre thank you nĩ gũka tu, mũririkane na mbia. Okay, ndũkamũririkane na mbia tondũ cio cimũrehire chalo. Mwĩre thank you nĩ gũka na mbia. Start charging them. Mwĩre thank you nĩ gũka na mbeca. With the permission, bwana MC, hena andũ kwenda kũgucĩria mbere njikare thĩ tũthiĩ na mbere. Tafadhali, nĩgetha nĩtwanyita ũrĩa hali hana Hype nĩtwanyita ũrĩa hali hana. I think that is it, sindio? We thank God. So wenda kũria na gĩtĩo, haha my sister ikarĩte hena itĩ cigana ũna, wendaga kũgucia andũ maigana ũna arĩa hihi maandĩko marauga wa gwĩkĩrĩrwo ĩkĩrĩrwo wa gũtĩo tĩo, no nĩ njũĩ ithuothe tũrĩ ageni a gĩtĩo. Ngwenda kũria kana Mr. Joka hihi nĩakinyĩte. Mr. Joka, yes sir, my good friend, ũka tu baba, ũka kwĩhĩrĩrio haha tũmũhũrĩre irohĩ. Mr. Joka nĩ manager witũ kũrĩa gwa Fresha Githogori Dairies. Karibu sana baba. Win Rose, director wa Win Technical College, tũmũhũrĩre irohĩ. Win Rose, karibu sana. Judy eko. Judy, ona nguga mũtikehinyĩrĩrie harĩ ona itingĩ. Yeah, you can. Ikara hau uma wini ndũkaigua ũgĩmaka. Wikare na njoka ndakũhe rũtha. Atha ũkũhe contract iria nake akũrehere ciana thukuru. So, Judy, where is Judy? Yes, come, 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 come. Na ngĩrĩkia ndambũre andũ erĩ. Ona no ngwenda kũria Jibena. Ithuĩ tũrĩ ageni no harĩa ageni maandĩko maugaga ngĩcoka ngĩona mabuku marutwo hagĩcoka hakĩrutwo ibuku rĩngĩ inyuĩ mwĩ mabuku no rĩu ndaruta ibuku. Jibena eko? Yes, tũmũhũre rũhĩ. King Bees, thank you very much my brother. Thank you very much. Judy Nyoka. Aha. Thank you. Ngwĩciria tũgũthiĩ ũguo, gĩtoero nĩ ũgũthiĩ ũkĩ acknowledge-aga arĩa angĩ mangĩkorwo list-inĩ ya ageni. But for now, I want to acknowledge finally Pastor nĩngwenda kũria na gĩtĩo together with Bwana Who, together with Mr. Who, Mr. Maina. Is it Maina kana nĩ ngwandĩkĩte ũũ? Pastor na mũthuri ũcio ũngĩ representatives a kanitha kuhĩrĩria tafadhali. I want you this side. Okay, acio nĩ ageni arĩa merutĩire kuga atĩ onokorwo aya angĩ mena mbia ciakwa nĩ ngwenda ciũke ciĩ mbia cia mũgeni. And as we continue, all the producers on your feet kindly. Ma producer othe rũgamai. Ma producer rũgamai. Producer Acharo, whether you are a video producer, a music producer, photographer, rũgamai na igũrũ. Because these are the closest colleagues arĩa mawakagi na mũndũ gwĩtwo Kevin. Ngwendete nĩ acknowledge these teams. Tũmahũre rũhĩ ithuĩ tũikarĩte thĩ. Producers, God bless you so so very much. At least industry cannot do without you. Thank you. Karai thĩ biacara nĩ tũgũcamũkĩra. The committee members arĩa marathagathaga ndeto ĩno rũgamai na igũrũ biacara nĩ njũĩ mũrĩ ageni a gĩtĩo. Rũgamai na igũrũ committee members wherever you are. Bwana Gĩcia, daktari please. Ndagĩtarĩ ndũmwĩkũ? Yeah, thank you. Tũmahũrĩre rũhĩ. Those are some of the committee members ambao tumekuwa tukipangia panga hapa na kule. Acio nĩ tũkũmatambũra as we produce, I mean, as we progress. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Robert, mũrata wa Kevin, na by the grace of God ngũkorwo haha ngĩteithania na mũthuri ũyũ gũkinyithĩria mũthenya ũyũ kana kwagĩrĩria igongona rĩa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno. God bless you. Karibu. Tuhure bwana Robert makobi mega karuheni na kangĩ marurume ya ĩni rĩu twakĩambĩrĩria tũtiambĩrĩria rĩu ndamba ndona ageni akwa ndaigua ũrĩa nĩ wa iria no ende mũndũ rĩnyua iria kũu na ndũkamũrĩhe nduĩke brand ambassador nyuaga iria tu na niĩ ndũkandĩhe twĩna hybrid kana ta hybrid no ĩya arĩkia wakiuga tondũ hatirĩ mbeca ndora na ũru ũguo hybrid ũkũnyua iria bure rĩu bwana Robert ngwĩciria rĩu tũingĩre rĩu gwĩtia mbeca rĩu haha ihenya ihenya na ngwambĩrĩria na ageni arĩa twĩ nao na ngũgĩciria no tũkĩambĩrĩrie naya twagĩta haha mbere ũkĩnjĩtĩkĩrie na ndĩkĩigua gũkĩragwo ladies first twambĩrĩrie na Madam Winrose na ngĩigua nĩ director wa thukuru mũkĩenda mwarimũ wa gĩkũyũ no ũnjĩte gĩthũngũ yes tũmũhũre makobi mega ngĩũka na tũigue tũchangamke wega na ndamenyithio yes karibu sana mũndũ gwĩtwo Grace mageithio kĩmeraga thukuru yaku ĩtagwo atĩa. Murega mwathani agocwo mwathani agocwo kaĩ mũrĩ anogu mũno. Huh? Mũrĩ ano ate good. Wow, Kevin na family yaku wa mbere nĩ gũkwĩra pole sana maũndũ nĩ monagwo na monagwo nĩ andũ na tondũ wĩ mũndũ ndũrĩ nyamũ hamwe na family yaku and your wife, dad, your brother na entire family nĩkĩo muonete maya na nĩkĩo itanaheana kĩndũ kĩnini ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no nyende ikara thĩ tu no nĩ ngũgũthomera ibuku rĩa Thaburi Psalms 34 19 and 20, 19 to 22. Psalms okorwo wĩna Bible rora Bible yaku gũtirĩ mũthenya wa mũndũ ũtakĩaga rĩmwe ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Psalms 34, Psalms 34 19 to 22. And the Bible says that the righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. He protects all his bones, not one of them will be broken. Nĩtwaiguithanĩria Na na kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ maandĩko ma maugaga atĩ moritũ no maingĩ makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, no Ngai nĩ atũhonakagia kuma kũrĩ mo mothe. Ngĩciria ũhoro wa maandĩko maya, Kevin na bamĩrĩ yaku, nyonaga atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩandĩkwo nĩ kwamenyekete atĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rĩmwe nĩ tũgacemania na maũndũ mamwe moneke ta me maritũ mũno, na maũndũ maya matierirwo nĩ kĩ. Koguo maũndũ maya no makorwo arĩ kũhĩrwo nĩ nyũmba ta bamĩrĩ yaku, mangĩ no makorwo arĩ gũkuĩrwo, mangĩ no makorwo me maithori maingĩ mũno, but the Bible says that God protects our bones. Githĩ ndara protectire mahĩndĩ ma mũciari witũ na mũrũ wa nyina na Kevin, atĩ gũtirĩ ona rĩmwe rĩkaunĩkanga? Tũgacokeria Ngai ngatho atĩ nĩma moritũ nĩ marokire, no gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ riunĩkĩte. Koguo ona tũkiugaga nĩ kũrahire nyũmba, tũrĩ na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Niĩ Kevo wa mbere ndikũĩ kana ngwĩtwo ndĩ wa mbere, no menya mũndũ embagĩrĩra endaga andũ mambe acio angĩ maumĩre nĩgetha akĩmenye ũrĩa aikarĩte, no tondũ ũguo nĩguo ndoka hana, ndikũigua guoya kuga MC gĩtoero. Niĩ nĩ kũgũra mabati maigana ũna ma ciringi 10,000. Ah, thank you. Nĩ wega mau. Ũrĩ makobi mega. Yes, thank you. Tagwo Windows. Atwe ciringi 10,000 nĩ kũgũra mabati maigana ũna. Ũrĩ makobi mega. Yes, ũmũnjĩtĩkĩrie. Iratũmwo namba-inĩ ya Kevo ngwĩciria ĩrĩa harĩa. Nĩ wega. Ĩ ya Kevo. Nĩ Kevo. Nĩ producer Kevo. Aya. Eh? Kevin. Na namba ci rũthingo-inĩ. Ĩ, namba ci rũthingo-inĩ hau ũikarĩte wehũgũra ũguo rĩ, nĩ ũkuona namba. Yes, mbura kiu hatirĩ namba. Aya, thank you. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre mũndũ ũgwĩtwo Mr Ng'ang'a. Mr Ng'ang'a, ĩ nĩ cicio 10,000 producer Kev. Tũhũre Rose makobi mega. Mr Ng'ang'a wa kũrĩa ũguo gwa fresher. Yes, karibu sana. Nĩ Mr Joker. Ni Mr Joker. Oh, ĩ ngai andũ mwandĩko waku ũrathoma Ng'ang'a. Ni Mr Joker. Karibu sana, pole mũno director. Karibu sana. Tũmũhũre makobi mega. Ĩĩ. Ĩna tuke kaũndũ gaka na ihenya na ihenya. Karibu sana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Akwa no ngwenda kwaria mũndũ marathiĩ mathiĩte na andũ aingĩ macio mathiĩ kũndũ kũnene, no kuoya bamĩrĩ ya Kevo pole sana na kũhanĩkĩte tũgerio gĩtĩ-inĩ atĩ mũndũ athiĩ toguo Mr Robert atwĩra niĩ akwa nyuma na 20,000. Ah, tũmũhũre makobi mega. Nĩ ici 20,000. Aya, hũra ikaro heni na ngangĩ. Na ndĩramenyithio mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji kwa kũrĩa kwa Inoro nĩ egũtũmĩte ciringi 10,000, onake tũmũhũre ikaro yarĩ o harĩa. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia nake nĩ egũtũmĩte ciringi 5,000, ke tũmũhũre rũhĩa o twaweka kahũra rũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gathuke mũndũ wa kũrĩa gwa Kameme nake nĩ egũtũmĩire mũndũ ũgwĩtwo producer Kev, nĩ egũtũmĩire mũndũ ũgwĩtwo producer Kev ciringi 3,000, okorwo ndirahĩtia nĩ cici. Na hena mũndũ ũretwo Ezekiel Mutua, ũyũ wa kũrĩa kwa music, kũrĩa kwa bodi ya nyĩmbo, aini mamũĩ, nake nĩ egũikĩirie mũndũ ũgwĩtwo producer Kev ciringi 5,000. Othe tũmahũrei makobi mega. Yes. Thank you. Tũrĩ hau gĩtoero tũrĩ na wangũrĩrĩ tũtiakĩrĩkania nake na nĩ tauga nĩ wa kũrĩa kwa Lawini, thukuru yake harĩa Thika. Yes. Technical Institution. Alright, twĩna mũndũ wĩtagwo rĩrĩ kamĩtĩ. Komite. Committee. Yes. Ĩrĩa tũbangagĩra ndeto ĩno na tũkũrũgamĩrwo nĩ mũthuri ũtarĩ kũraihu. Yes. Atwĩre namna gani. Ela matwĩra nao marahoteka kũ connect kĩ. Nĩ ngiuga ya njege nĩ ndũĩ. Nĩ iĩ nyene. No cio. Ĩĩ. Atũmũhũre makobi mega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo John, manjĩtaga John wa Tũritũ, no njĩtagwo John Kĩbũna. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwanyu, nĩ tondũ ũndũ tũbangire twĩga committee ka only 10 people, na nĩ ngwenda kwĩra Kevin that it shall be well. Ugai, it shall be well. Tũretĩkia na nĩguo twaririe twĩ committee atĩ ũndũ ũrĩa tũkũrĩkia naguo nĩ mwega gũkĩra ũrĩa warĩ hau. Mũtiretĩkania nani? Ũndũ ũrĩa tũkũrĩkia naguo, nyũmba ĩrĩa tũkũrĩkia nayo ĩgũkorwo ĩ njega gũkĩra ĩrĩa yarĩ hau. Na koguo committee nĩ tũrabangire tũrĩ andũ 10, and we've been able to consolidate our funds together, na nĩ ikinyĩte, we have been able to raise 100,000 Kenya shillings. Rekei tũhũrĩre komiti rũhĩ rwega. Rekei tũhũrĩre komiti rũhĩ rwega. Komiti rũgamai na igũrũ. Matiramu appreciate wega. Let us appreciate this committee in a better way. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ besides gũkorwo ĩgĩ collect 100,000, they've also been able to merge together, magathiĩ on site, magakinya hau, tũtongoretio nĩ our able chairman, magakinya on site na makona na magacora na makagĩa na mbica ya nyũmba ĩrĩa tũgwaka. 1.5 million ti mbeca nyingĩ. Nĩ ndĩrahoya brother tũrathimwo hĩndĩ ĩngĩ tũkĩgweta 1.5 tũkorania tũrarehe andũ hamwe nĩkĩ mũngĩahũra ngarũĩ hau na nĩ ndĩretĩkia 1.5 nĩ tũkũkĩrĩrĩria mbeca icio nĩ tondũ ũcio nĩ mwako na o ta ũrĩa chairman aiga nĩ atĩ nĩ tũratanya nĩ tũkũgũrĩra andũ acio nguo cia kwĩhumba na nĩ tũkũmagũrĩra thaburia ikarai the committee. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. We shall be able to do all those things. Ndĩrenda gũikĩrĩria committee o ĩyo nĩgetha niĩ njikare thĩ na njikare o biũ na no hau no gwĩta njĩtĩkĩrie tu mũtongoria kana MC nĩ ndatũmĩrwo he mũrata mũthuri mũrata wakwa aigua atĩ ndĩroka gũteithia mũndũ ũhĩrĩirwo na njĩra ndũgathiĩ o ũguo. Mũthuri ũcio no nginya tũmũikĩrĩrie kanyamũ kanini nĩ amũikĩrĩria 2,500 etagwo Michael wa Njohi. Nĩ ndĩkuonia mũthuri ũcio. Na he mũtumia ũngĩ mũrata wakwa onake nĩ anjikĩrĩria ciringi 1,500 nĩ Reverend wĩtagwo Caroline Rũhĩa. Tũmũgũrĩre Rũhĩa. Na ona niĩ nĩ ndaiga mbeca icio handũ ha cikare cithogothanĩte 1,500 plus 25 nĩkĩ? Nĩ 4,000. Tũciongerere cikinye kĩ? 10. Niĩ nĩ ndongerera 2,500. Twĩha? 65. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Sos Peter. All right. Sos Peter. My friend. Is your friend. Yes. Nĩ ongerere mbeca icio tuone harĩa igũkinya. Yeah. Nĩ tũmwaka tũmũgũrĩre rũgĩrĩ. Nĩakuongerera Nĩ ongerera 1,000. Twĩha? 7 75. Tigĩtie 25. Tũtigĩtie 25. Ĩ na mathabu mau maiganane ma balance. Rekei tũ balance mathabu mau. Yes. Ĩ ũyũ mũthuri aranyongerera haha ngiri icio Nĩwaneo. Nĩ tuongerera Nĩwaneo ciringi 1,000. Yes. Tũtigĩtie tũ balance mathabu mau. Reke ma balance ke mathabu mau. Tũtigĩtie kĩ? Yes, tũtigĩtie 1,500. Ui. Aya. Icio icio. Aya ici nĩcioka tũtigĩtie 1,000 rĩu. Tũtigĩtie 1,000. 1 million naira. Aya, who has it? Njĩtĩria ngiri ĩyo please. Tafadhali, ũrĩa kĩbunja. Kĩbunja nĩ ũrenda gũtũrehera? Kĩbunja ndangĩrehe. Ũka kĩbunja. Ndangĩhũthĩra fare yaku. Ũyũ nake etagwo ndagĩtarĩ Kamau. Ũyũ ũkĩte wĩna kobia ka white. Thank you. Yes, ũyũ nĩ kĩbunja nĩ atũrehera mbeca, nĩ atũrehera ciringi 1,000. Kamau nahe tũhe cia kũruta. Kamau. Thank you mũno Kamau. Ndagĩtarĩ Kamau. Nĩ atũhe 1,000. Mbeca icio nĩ 11,000. Mathabu maitũ matinaiganana. Mathabu maitũ matinaiganana. Ũyũ nake etagwo Dr. Mwangi. Reke mbeca icio cia komiti ikinye 1,000. Na kĩrĩa kamĩtĩ ĩno. Twĩna 12,000 rĩu. Thank you mũno ũcio nake etagwo ndagĩtarĩ Mwangi. Thank you mũno. Aya, nũ ũcio ũngĩ? Thank you so much. Tũhei 8,000 cikinye 20 mathabu maigana. 20. Yo 20 tu mathabu maigana. 20. Yes. Nginya 20. Yes. Sawa, nĩ ũkũnjĩtĩria icio ingĩ. Ĩ na Niĩ nĩ ndaikara thĩ hũrĩra ikarũgĩ. Na ndĩramenyithio twĩna CEO wa kũrĩa ũguo kwa Dama Mobile Spares mwenyewe. Dama, karibu sana. Twakena mũno, karibu sana Madam CEO. Na nĩ ũngĩũka ũikare haha mbere nĩgetha tũhũrahũrwo mbica nawe hanini. Yes. Ũka tu haha mbere. Madam CEO wa kũrĩa ũguo kwa Dama Mobile Spare. Thank you. Thank you. No cio matwĩtire tũmahũrĩre makobi mega. Na rĩu nĩ kũrarĩ na group ĩngĩ ĩrarĩ ya WhatsApp. Group ya WhatsApp ĩrabometwo biũ. Kawagĩthiĩ. Aya, ũcio agĩũkaga hena andũ angĩ maetaga ũgathiĩ na wĩhĩkahĩke ihenya. Ndĩrenda tũrĩa tũrĩkie nĩgetha tũrĩkie na ihenya. Tũtuĩke ũrĩa gũtirĩ na mĩario mĩingĩ biũ. Tafadhali tũhũrei biũ makobi mega. Na ũkahũra makobi tugire ũtige gũikara ta mũndũ wĩna kĩeha. Yes, biũ nĩgetha nake atũrehe WhatsApp group marĩa manĩkĩte gũ collect kĩ. Yes. Thank you. Haya, thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Geithio guo, geithio guo tafadhali. Thank you very much. Niĩ njĩtagwo Biwa wa Mbũi, mwanake wa cũcũ, mũmbũi wa mbarĩ ya Thũmbĩ. Nĩ ndĩratinda ngĩmwĩra mwĩkie kĩndũ kũrĩa WhatsApp group na nĩ mũrarutire wĩra mwega, tambe mwĩhũrĩre makobi, tondũ ti wĩra mũnini kwĩra andũ marute mbeca na ndũramona ona ndũmoĩ, no ũkona nĩ maikia na wendi mwega na ngoro ĩmwe. Ithuĩ tugaga atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na bata nĩ kũheana na ngoro ĩmwe, however small, however little, kĩrĩa waheana bora umepeana na roho moja. Kũrĩa WhatsApp kũringana ona inyuĩ rĩngĩ andũ aingĩ nao nĩmekĩire mathabu kũringana na ũrĩa andũ marutĩte, nĩ tũhotete gũ collect ciringi 316 na 792. So that is 316,792. Ũrĩa makobi mega na ona andũ aingĩ marutĩte no ndĩramona gũkũ, koguo Ngai wa mwathi na mbere na kũmũrathima. Na tũtihingĩte page, tũtiramĩhinga, nĩ tũgũtinda tindĩkanga nayo nĩ ũndũ wa mũndũ ũtekũhota gũka kana mũndũ ũratuona online na atuona mũthenya wa ũmũthĩ rĩa mbere kũmenya nĩ tũra contribute nĩ ũndũ wa gũteithia producer Kev. Koguo nĩ tũgũ continue ona gwĩka challenge and other things, at least tuone kana nĩ tũgũkinyia 500 kana 400 kana kĩrĩa kĩngĩ tũngĩhota kwamũkĩra. God bless you so much na mũrĩme gũkumia. Asante sana. Aya, tuhũrĩre ithuĩ makobi mega na andũ acio mararĩa WhatsApp, angĩkorwo wĩ haha twĩhũrĩre makobi mega. Thank you very much. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene njĩte andũ megwĩtwo Thika Group ĩtongoretio nĩ mũndũ madam ũgwĩtwo Bernice, ndagĩtarĩ Kamau, ndagĩtarĩ Mwangi. Ĩni onao nĩ hararĩ handũ tũragĩthiaga ũguo nao magĩtwĩre o kĩrĩa matũreheire kego, tondũ nao mararĩ o kamĩtĩ-inĩ na marakĩra he handũ tũthiaga gũthaka puru. Hau tũthiaga gũthaka puru tũrakiuga no wega tũkĩnyitĩre mũthuri ũyũ nake, tondũ tũgĩthakaga puru nake. Bernice ũka. Ĩĩ, hau ha Bernice nĩho tũthiaga gũceranga, rĩmwe twakeng'ara tũgakĩnyua soda. Dennis, tunyua soda na thubu. Yes. Ndagĩtarĩ Kamau, na inyuĩ nĩ mũngĩoka mũkĩrehe Thika Group na ndagĩtarĩ Mwangi. Thank you. Tũmahũrei makobi mega Bernice agĩũka. Thank you. Na akamwĩti. Na akamwĩti nĩ nĩgetha moke tũgĩikagĩrĩria mbeca cia Thika Group. Ũyũ etagwo Bernice wa Raibon. Nĩ ndamũgeithia inyuothe na ithuĩ nĩ tũkire nĩgetha tũteithĩrĩrie Kev harĩa tũkũhota. Twahotire gũcokanĩrĩria andũ erĩ atatũ na twahota kuona 12,000 onokorwo no tũrarĩ ngurubu-inĩ, koguo nĩ tũrera Ngai nĩ wega tondũ ndĩna andũ akwa nĩ mekũnjikĩrĩria igĩkinye 20,000. Yes, nĩ meitaga Thika Group. Yes, tagwo Bernice wa Raibon. Yes, ici rĩu nĩ cigana? Ĩĩ, ici nĩ 8 rĩu, icio ingĩ twĩkĩre na M-Pesa. Ĩni, meitaga Thika Group. Ũrĩa etagwo Wakiri Kamwĩti. Ũcio etagwo ndagĩtarĩ Mwangi, etagwo ndagĩtarĩ Kamau, ũrĩa etagwo Sam. Yes, namba nĩwe ĩrĩa. Na ngwĩciria bwana Robert thengiũ mũno nĩ kũndeithĩrĩria hau. IPD wĩharĩrie after haha no nĩ Thika Group, ona nĩ ndĩ wa Thika Group. Ui, ndiganĩirwo. Aya. Na inyuĩ mũgĩũke mũtũikĩrĩrie tafadhali andũ a Thika. Alex. Buraki. Andũ acio nĩ aingĩ nginya producer Kev onawe wa Thika. Ĩni. Ti atĩ tondũ ya baba ningĩ atĩ ningĩ ũgĩtũrekererie na wĩ wa Thika. Yes. Kapapa, kabuda. Oka. Ah, ĩni ũkai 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 hinya hinya tũrĩkie kaũndũ gaka tũtirenda kũiga andũ mũno. Yes. Ĩ na tũrĩkia namba-inĩ ĩrĩa ya Kevo. Aya, tũracikiria Kevo. Ĩni, aya, mũrĩgetha mũndũ oige iria ikĩrĩria nĩgetha tũmenye kana nĩ ciakinya 20,000 twĩ Thika Group. Aya, cigana? Aya, 1500 kwĩ wakiri Kamwĩti. Aya. Aya, 500. Icio nĩ ngiri nani 500. Aya, ngiri. Aya, ngiri. Inya na matano. Ĩĩ. Aya matingĩhenania. Atĩ itiratinda kaigua rĩga ndaraigua. Kaigua aranjĩra, "Ĩ we nĩ makuonia ndĩraigua ndĩrĩ." Kebu ka thimũ yaku na kebu thimũ yaku nĩ ko mwaki. Eva. Okorwo he mũndũ thimũ yake ta ko mwaki nĩ kebu. MJ wa mbica nĩ kia ngiri arabu menye vibration ya mbia he kaũndũ ĩgambaga ndĩgambaga. Aya sawa. Twina ũyũ ah mũgera maiki mũgera. Aya tũkinyĩte cigana? Matano. 500 5,000 500 nĩ kia ngiri kabuda nĩ kia matano mũgera mai 2,000 matano. Aya hena matano me haha mangĩ. Ai 1,500. Aya thank you very much Braki. Tugi 23 nika group mato kindu 23 na magana iguru tumahure makobi mega. Haya rĩu ndĩrenda nyambe ngĩte mũndũ haha wĩtagwo Bisman Bazoo etagwo Hype D wĩkũ? Bisman Bazoo kĩambĩtio nĩ Hype D nĩ gĩkundi gĩtagwo Big Man Bazoo nĩ Bisman Big Hype D ngwĩciria area ngwĩciria nĩamba gũcomoka nĩ egũtũkora tũgĩthiĩ na mbere. Haya rĩu mũnjĩtĩkie na gĩtĩo kĩnene tondũ tũrathiĩ tũtukanĩtie ũguo ũguo. Mũnjĩtĩkie na gĩtĩo kĩnene ndĩmwĩtĩre CEO Dama wa Dama Mobile Spare atũgeithie na atwĩre kaũndũ. Karibu sana madam CEO. Tũmũhũre makobi mega. Hũra makobi mega. Ngwĩrĩ tũtinoka haha nĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ. Karibu sana. Thank you. Thank you so much MC. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩkĩ mũtaretĩkĩra hinya ona nyũmba ĩhĩte Ngai no mwega nĩguo. God is good all the time. Thank you so much our MC. Ndoka haha nĩ ũndũ wa Kevo. Kevo is my good friend and also nĩ andeithagĩrĩria gũcuti tũindo na kũrĩa wĩra-inĩ. So kũmũhe pole ciakwa na kũmwĩra maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani tondũ tũgũkiuga atĩa na nĩ ĩkĩhĩire nĩguo ĩhĩire ndĩhĩire rĩu nĩ twake hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na Kevo ndoka haha ngũmũhe 50,000 na mũkĩoya rũhĩa rwa rũciũ. Arabu hena mũndũ ũgwĩtwo Mofam. Mofam nĩ ekũhete 20,000 ngũrehere he handũ aguthũka. Arabu nake our Bishop elect nĩ ahe 30,000. So icio kambia cigana? Rĩu ĩtigana? So nĩ gũgwĩkĩrĩra mbeca icio na mũkĩnyitĩrĩre Kevo arata ake nĩ ndĩramona gũkũ nĩguo na nĩ gũkwagĩrĩra ndikwaria mũno tũkĩrĩ anogu na nĩ ngũguthũka handũ Kevo ndĩna ageni gwakwa so ndigũikara so nitamwekea kwa M-Pesa yake. Thank you so much and God bless you. Tũhũrĩre Madam CEO. Thank you very much. Twakena mũno na ũkĩre Bishop elect twĩ kũu ũru mũno Friday. Yes. Ah, ũyũ Boni wa Dama. Ona ũyũ Boni wa Dama Mobile Spares. Nĩ ũroka haha? Ndũgũka? 10,000 nĩongerera boss yake 10,000. Tũhũrĩre Boni makobi mega. Asante sana. Aya, ona mofa tũmũhũrĩre makobi mega nĩ 20,000. Ona Bishop Beno nake tũmũhũrĩre makobi mega. Thank you very much. Rĩu rĩ, mũnjĩtĩkĩrie ngũthũke ihenya ihenya. Mr. Ken egũkũ onake nĩ kũrũria tagũkũrũria. Mr. Ken no akorwo egũkũ nĩ ũyũ. Ah, karibu sana Mr. Ken. Mũndũ okĩra tũkamũhũrĩra makobi mega kana okorwo nĩ karũheni. Yes, Mr. Ken karibu sana. Mũrĩega inyuothe. Mũrĩega rĩngĩ. Kevo nĩ my cousin. I'm very sorry for what happened. No ndingĩaga ngiri 50. Ati ndũnarĩ ndinanyita wega. 50,000 na tũmũhũre makobi mega. Guest ũrĩa tũgwetha ũyũ guest witũ na nĩwe na nĩorire. Haya no twambe twĩte mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria. Kũrũria TV rĩu ona ũyũ no kĩrĩa. Yes. Tũmũhũre makobi mega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Kũrũria na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kũrũria TV na Kevo nĩ mũrata wakwa hakuhĩ na oho tũkĩrauga nĩ tumanĩtie karũgendo nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra nĩ kũmũtũmĩra 5,000. Thank you. Thank you. Kũrũria nĩ ahe mũndũ gwĩtwo producer Kev ciringi 5,000. Tũmũhũre makobi mega. Yes. Producers othe, producers wote inyuĩ mũrarĩ ageni, producers othe na matanoka tafadhali. Mũnjĩtĩkĩrie nyambe njĩte pastor. Pastor na gwĩcia pastor nĩwe ũhunjagĩria Kevo. Na kanitha ĩyo nĩ ndĩũka. Nĩ ndĩũka kana kuma kuma Kevo athiĩ kanitha ĩyo rĩ. Mwanake ũyũ nĩ acenjangĩtie nginya mĩthiĩre. Eha. Ona icera. Ona ice aca nĩ aceraga na niĩ na ndĩ mwanake. Ĩĩ aceraga na niĩ na ndĩ mwanake. Yes, tũhũrĩre pastor makobi mega nĩgetha nake atwĩre kanyamũ karĩa arehera Kevo. Ninyumo haha rĩngĩ na nĩ ngwĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka. Nĩ ngũria Mark Chege, tumĩte kanitha-inĩ wa Deliverance itũra rĩa Kabati. Nĩ niĩ mũtungatĩri. This is our church administrator and this is our chief usher. Na nĩ tũgĩũkĩte gũkũ tondũ nĩ tũtũmĩtwo nĩ kanitha.